Ritwa Joshua Waiganjo rĩngumo ta ndegwa ndũi gũkũ bũrũri-inĩ. Ngumo yake yambĩrĩirie mwaka wa 2013 thutha wake gũikio ngono akĩigĩrĩra atĩ we nĩ mũnini wa kamishena wa borithi gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Na ona thegia yake gũkorwo agĩtũmĩkĩra kioho kĩa miaka 5 kwa ihinda rĩrĩ, thutha wake kũnyitwo na mahĩtia nĩ igoti rĩa Naivasha, Waiganjo nĩanĩrĩire itanya rĩake rĩa gũkahuranira giturwa kĩa ubunge kĩa Njoro arĩ ta mundu kiumbe. Waiganjo augĩte atĩ arĩ na mwĩhoko nĩakahotana giturwa kĩu kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge Joseph Kiuna. Kama abithaa mzuri niende niingie ground kwa sababu hii ni calling ya watu ya Njoro. Na hao wenyewe ndio wameniita and I'm not there to disappoint them. Waiganjo nĩongereire kuuga atĩ ona thegia ya rĩtwa rĩake gũkorwo rĩthũkĩtio maitho-inĩ ma mũingĩ, ena ũma wa gũkahagũra Kiuna, akiuga atongoria aingĩ gũkũ Kenya makoretwo makĩgerera hatĩka-inĩ ta icio. Waiganjo ũrĩa ũraragia thutha wa kũhumbwo thũmbĩ ya mathomo mohunjia ahinyĩrĩirie atĩ thitango iria akoretwo akuruhanĩtio nacio ti ciama na nĩeharĩirie gũtongoria mũingĩ wa Njoro. Ningetaka nitimishe vile wameniambia niwafanyie, na hata wakati nilikuwa pale kuna mambo mingi sana tulisaidia na wakazi wa Njoro. Waiganjo nĩarĩire aikari a Njoro ũtongoria mwega wona mamuthura kũrĩa menereirie ũtongoria wa ihinda rĩrĩ, akiuga ndũkoretwo na ũthii wa na mbere. Nĩaugĩte ihinda nĩ ikinyua korwo akĩonania ũrĩa angĩkĩra Wanjikũ na njĩra ya gũtungata eta mũmbunge. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangechi wa Njane.